ciaku nĩ nyingĩ Ngai, na kwĩrũka gũkĩigatherera, nĩ ũnyonetie wega na ũtugi waku, ciaku igatherero gũtherera. Ũguo nĩguo tũraiga Mwathani. A miracle, a precious opportunity, privilege gukorwo tukiona Sunday ya mbere mweri wa 10, 3rd of October 2021. Na tondu thaa ciaku nĩ nyingĩ Ngai, na kwĩrũka gũkĩigatherera, nĩ ũnyonetie wega na ũtugi waku, thaa ciaku igatherero gũtherera. Oya ngatho nĩ ũndũ wa thaa ciaku. Rĩu mũthenya ũmũthĩ nĩ wa mwanya, ũrĩ mũthenya wa Sunday ya kwambĩrĩria. Ha mũthingu ndagũtũgĩria nyitanĩire na thikĩrĩria haya nĩgetha twakwambararia mawĩko maku monekane na njĩra ya magegania. Andũ makĩamũkĩra ũhonio mathikĩrĩirie, andũ makĩamũkĩra ũhonokio mathikĩrĩirie, andũ makĩgĩa kĩĩrĩgĩrĩro mathikĩrĩirie, andũ makĩgĩa hinya mwerũ mathikĩrĩirie. Na niĩ nyihenjage kuonekana onekane, tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Na tondũ thaa ciaku nĩ nyingĩ Ngai, na kwĩrũka gũkĩigatherera, nĩ ũnyonetie wega na ũtugi waku, thaa ciaku igatherero gũtherera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen, amen. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩ gũtuĩke guo. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, nĩngwenda kũmũnyita ũgeni gũkũnyita ũgeni we ũrĩ wendete gũthikĩrĩria program ya Itaha rĩa muoyo gũkũ gwa Kameme Kayũka Mũingĩ, na ndĩrakũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngenete mũno nĩ tondũ wa tha cia Jehova gũtũma tũkĩone mweri 4th nĩ rũciũ, birthday ya mũndũrũme nyendete mũno. Ũmũthĩ nĩ mweri 3 nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na ngakwĩra nĩ wega mũno nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ na Kameme Kayũka Mũingĩ. Ngwenda gũkwĩra njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, na nĩ nyenda Mwathani kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũhe precious privilege ya kũmũtunga. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ndĩratungatĩra, na nĩ njũĩ kwĩna aingĩ ona moĩ na mangĩka maũndũ manene kũngĩra, but for this time Jehova agetĩkĩria ngorwo ndĩ haha nĩgetha ngorwo ngĩaria ciake. Hallelujah. Well, ladies and gentlemen, program nĩ Itaha rĩa muoyo. Niĩ ndĩ mũhonoki, ndĩna ũira wa Kristo nĩ ahonokagia na agatũũria tondũ nĩ atũrĩtie. Na ndikuga ndionete makũruta wega-inĩ nĩ maingĩ mũno, no nĩ nduĩte itua. It's a commitment gũtũũra kwa Ngai, rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Sunday ikinyĩte thinacara na ndagĩka 15 tũrĩ live thĩinĩ wa radio ciothe, harĩa hothe ũngĩhota gũkorwo ũgĩthikĩrĩria live on all radios, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo. At the same time, ladies and gentlemen, tũrĩ live thĩinĩ wa Kameme FM official, tũrĩ live thĩinĩ wa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri official, both Facebook and YouTube. Na coming Sunday ndĩkoragwo ngĩshare from Kameme FM official. Ndikwĩharĩria ũguo mũthĩ ngũkorwo ngĩshare gwĩka ũguo nĩgetha tũgakorwo tũgĩkũria kambuni na tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩkũria andũ aingĩ makorwo magĩtũmenyera, tũtigakĩhũthĩre mĩtambo ũru tuone ũru. Haya, ladies and gentlemen, it's such a big honor, but first things first, ũrathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ? Where are you this morning? Nĩngwenda ũnjĩre platform-inĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria. Okorwo nĩ radio na no ũhote 20014, na tũtingĩhota kwandĩka ithuothe tondũ tũrĩ aingĩ mũno. We are so many millions this morning. No mũndũ no andĩke, no mandĩke maigana ũna marũgamĩrĩre arĩa angĩ kũndũ gũtiganĩte, naguo ũcio ũcokerere Jehova. Ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ ngĩthiĩ na mbere na kwaria, ambia kwĩra Mwathani ũũ nĩguo ndĩrenda, tondũ presence ya Ngai is so, oh my God, mighty harĩa haha ndĩ. Presence ya Jehova, hinya wa Ngai nĩ mũingĩ mũno harĩa ndĩ. Na ũroima haha ũgatuĩka ũgakinya kũrĩa guothe ũrĩ we. Wĩ Kenya matũũra matiganĩte, kuma haha Nairobi gũthiũrũrũka 47 counties. Wĩ Africa kũndũ gũtiganĩte, wĩ Asia,
America, Australia, Europe. Hinya wa Ngai uria wariukirie Kristo kuma kuri ari akuo. Oraina inia studio no ogathie all over Ontario, California. My God Almighty, my sister Lucy Maina. Hinya wa Ngai urathie everywhere. Nigetha Ngai eonanie. Na ithuĩ tũtũre tugaga nĩ njũĩ we nĩwe Ngai. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩa gũtwambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere. Back to Genesis chapter number 1. Haria twaririe na tukigweta muthenya wa last Sunday. Ladies and gentlemen, kiambĩrĩria kia maũndũ mothe rĩ, Ngai nĩombire igũrũ na thĩ. Acokera haria wacokerire. Tondũ kiugo kia Ngai gĩtimboaga andũ. Kiugo kia Ngai gĩtihana ngathĩti ndũngĩoya ngathĩti ya last Monday wambie gũthoma. Kiugo kia Ngai gĩtimboaga mũndũ. Kiambĩrĩria kia maũndũ mothe, Ngai nĩombire igũrũ na thĩ. Twagũtĩĩa Jehova tondũ nĩwe mũmbi wa maũndũ mothe, our creator. Hĩndĩ yothe ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ. Twagũtĩĩa Mwathani tondũ rĩrĩa kwarĩ na confusion, thĩ ĩtarĩ ũrĩa ĩrĩ. Gĩcoka gĩaku gĩkĩruta wĩra Ngai ũgĩka manene nĩ tondũ wewe Ngai sovereign. We worship you this morning. Nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku, nake Roho wa Ngai arerete igũrũ rĩa maĩ. Hĩndĩ ĩyo nduma yaiyũrĩte kũrĩa kũriku rĩ, hinya waku arĩ o kuo wĩ Ngai. So we worship you this morning tondũ nĩ ũgũcerera andũ aku na njĩra ya magegania. Hallelujah. Roho wa Ngai arerete igũrũ rĩa maĩ. Mwathani mwega. Kumbe Roho waku arĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Roho waku mũtheru. Roho ũyũ nĩguo twerĩirwo nĩ Jesu Kristo kuma ibuku rĩa Johana, especially chapter 16, atĩ nĩ agoka gũtũteithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩhoka ũteithio wa Roho mũtheru matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, thukuru-inĩ, Mwathani, barabara-inĩ, andũ magĩthiĩ ng'endo. Hoka ũteithio wa Roho mũtheru. Roho mũtheru arerete kũndũ guothe. Na rĩu Roho mũtheru nĩwe ũtũtongoragia. Ndatangatha gũtongorio maũndũ-inĩ maitũ mothe ũmũthĩ, maũndũ-inĩ maitũ thĩinĩ wa mweri ũyũ. Roho mũtheru nĩ advocate, nĩwe ũtwaragĩrĩria. Ndatangatha tũkwarĩrĩrio nĩ Roho mũtheru. Tũikare na thayũ mĩciĩ-inĩ, tũikare na thayũ ndungata cia Ngai, tũikare na thayũ tũgĩthiĩ makanitha-inĩ, tũikare na thayũ. Roho mũtheru niwe mwarimũ, nĩ egũtũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Mũhari wa gatatũ tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩambĩrĩria Genesis, kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Nake Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa ũtheri. Oya ngatho citũ Jehova nĩ ũndũ nĩwe wathanire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na confusion thĩinĩ wa thĩ na igũrũ gũkũ tũtũũraga, na ũndũ wa ũnene waku ũgĩathana gũkĩhinga, ũkiuga nĩ kũgĩa ũtheri na gũkĩgĩa ũtheri. This morning, oh God, tukiambĩrĩria mweri wa 10, twathura gũgũthathaiya nĩ ũndũ wa ũmbi waku, twathura gũgũthathaiya nĩ ũndũ wa ũnene waku. Oya ngatho citũ. Nake Ngai akĩona atĩ ũtheri ũcio warĩ mwega, nake akĩgayũkania ũtheri na nduma. Order is coming to the world. Father, we worship you. Raboko gũkĩgĩa order. Ngai akĩgayũkania ũtheri na nduma, nĩgetha twakoma ũtukũ gũkagĩa matu mairũ magacenjania na merũ, tũkona gwakĩa kumbe nĩ hinya wa Ngai ũrĩa woigire kũgĩe na gũkĩgĩa. No ũmũthĩ Ngai aroiga nĩ kũgĩe thayũ, uga gwaku. Ndwake uge gwakwa wa Ngũnjiri nĩ kũgĩe ũhonio. Uga gwakwa wa Ngũnjiri, uga nĩ niĩ Mwathani, nĩ kũgĩe kũgitĩrwo. Uga gwitũ, uga gwitũ, uga barabara-inĩ kũrĩa ndĩ, uga thĩinĩ wa mĩhang'o yakwa. O ũguo Ngai oigire let there be, reke kũgĩe. Ũmũthĩ arĩ ona hinya wa gwĩka guo na nĩ ekĩte. Things that have already been done, nĩekĩte ũguo. Nĩ kũgĩe ũtugi wa magegania ngoro-inĩ cia ũmwe wanyu, nĩ kũgĩe kĩrĩgĩrĩro ngoro-inĩ cia ũmwe wanyu, nĩ kũgĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my.
The fire of God. Muhari wa kana. Ngai akiona ati utheri ucio wari mwega na akigayukania utheri na nduma. Ngai agita utheri ucio muthenya na nduma akimeta utuko, na gukigia hwaini na gukigia rucini. Ucio gituika muthenya wa mbere. Nake Ngai agiatha na akiuga atiriri ni kugie warie munene gatagati ka mai ugayukanie mai maria maingi. Ni undu ucio ri Ngai agikira warie ucio na akiugayukania mai maria mari thi na warie ucio na mai maria mari iguru na gugituika oro uguo. Ngai agita warie ucio matumairu na gukigia hwaini na gukigia rucini. Ucio gituika muthenya wa keri. Ngai agayukania warora iria inene ria konire rikiura. Warorera iria ukamenya ni unene wa Ngai. Warorera matumaya mothe ukamenya ni unene wa Ngai. Na tondu tha ciaku ni nyingi Ngai na kwaruka gukigatherera ni unyonetie wega no tugi waku tha ciaku igatherero gutherera. Mitambo-ini ya kameme kayuka muingi muthenya wa Sunday morning. Good morning ladies and gentlemen. Tugithii na mbere na guthathaia Ngai na kuigua ciake. Sunday ari thinasara na ndagika 23. Our brother Njoroge James, we niwe ewe wombire na wikaga maria matangikwo ni mundu twakuinira tuiga ewe niwe. Ladies and gentlemen, we worship the King of Kings. Nyitanira nani tuthathaie munene wa anene. Hallelujah. Jesus.
wekete macio mothe manene kuringana na obi twaruthiriria maria obi wake tukamenya oguo Ngai ekaga macio manene unene ucio wake ukaru ucio ari onaguo muthenya wa umuthi uria teguka eke nigweka nigucokera undu uria ekire. So today twigwatagira unene wa Ngai ciama na moriru, twigwatagira hinya wa Ngai na undu wa gutumura tunua tukaria tondu tene muno Ngai aragiria andu kuhitukira anabii agatuma nathie muge ona tene muno no mahinda maya turi atwaririe kuhitukira morio na morio ni kiugo giki turathoma tondu in the beginning there was the word and the word was with God and the word was God. The word kiugo gigituika flesh gigituika mundu riria riu turathoma kiugo giake ni Ngai uratwariria na riu muthenya wa mothe ithuĩ tukiaria ndagika ĩno aratuhuthira akiaria kiugo kiu giake gukiria tutugagiria gukira maria mangi mothe ni murio Jesu Kristo ni tugutugiria tondu niwe waheirwo ritwa ria ri iguru gukira maria mangi. Ladies and gentlemen, ndikwenda gukorwo ngieherera hanini maria ndirathie na mbere na kwaria nie gukena ndi mukenu ni undu wa wega wa Ngai gukena ndi mukenu ni undu wa kuorotwo na kiara ni Ngai akoiga we uri wakwa we ni ngwendete noguo niguo Ngai areka kuri wewe rucini rwa umuthi aroiga we ni wewe na ithuĩ tugatongorio ni Njoroge James kumwira we niwe nawe niwe Ngai niwe hinya witu niwe Jehova niwe tuturagia niwe Jehova niwe mwene maundu mothe niwe kirigiriro kiria tukenaga nikio. Ladies and gentlemen, mitambo ya kameme kayuka muingi ari thinacara na nuthu tugithie na mbere kwirathimirwo thiini wa programu ino reke ngwire undu ungi tondu twamba guthoma manini maitha riu reke ngwire undu ungi kuma riria mwaka uyu wambiriirie 1st of January mwaka wa 2021 na undu wa tha cia Ngai gukagerera maundu maingi gukagia andu tuthikite twendete gukagia andu mena ndwari gukagia andu mahinyirikiire andu amwe maririkanaga andu mathiko na maundu mangi maritu makorwo ni hinya no etikira rucini rwa muthi guthikiriria Ngai agithie na mbere na gugwikira undu mweru because he's doing a new thing niekaga undu mweru andu ake mamwihoka. Thikiriria ngwire kuma hindi iria mwaka wambiriirie kinya muthenya wa umuthi ari mweri 3 wa mweri wa 10. This is a divine completion uria Ngai akinyanagiria maundu make na njira ciake ni uguo niguo akinyanirie maathani 10 10 commandments niguo akinyanirie maundu make mwathani maundu maingi the 10 plagues maundu ma Ngai gukinyaniria na njira ciake na niguo gukinyaniria muturire-ini waku. Ni kwenda gukwira ati already ni tuinikiriirie mieri 9 na undu wa tha cia Ngai nikiwe na ni tuhete Ngai gukorwo turi muoyo nikio mundu atangithiora program ino na ndingithiora ndikwenda gucenjia meciria wangu njiri kwenda kunyitanira nawe tuthathaie Ngai uyu. He has given us for free 9 months ni to analyze thiko iria Ngai atuhete. Ngai ni atuhete for free 276 days. Sorry, ladies and gentlemen. Thiko magana mere ma mirongo mugwanja na ithathatu kuma January kinya haria turi. Ladies and gentlemen, niki tungihe Ngai uyu ni atuhete mathaa hours mathaa mata 6,000 na magana matandatu ma mirongo iri na mana. Wangu njiri come again 6,624 hours mathaa 6,000 wangu njiri ndiko we na ni twi moyo tuturite mathaa 6,000 magana matandatu ma mirongo iri na inya ni undu wonene wa Ngai na tha ciake. Nie nawe kuma riria mwaka wambiriirie tuikarite minutes dakika o dakika 3,397 na mirongo ena na 440 gugana githungu wa ngojiri 397,440 minutes dakika 3,397 na hena magana mana ma 40 iguru kuma riria mwaka uyu wambiriirie we
we ni wendirera we uthikiririe radio ciothe ni wendirera Ngai agaturora agatutia tu whether ndagika icio irathira we thiine wa thibitari whether we mucie ukigerera maundu whether we thiine wa prison Ngai ni onete kwagirire nie nawe tukorwo turiho. Listen to this, ladies and gentlemen. Kuma riria mwaka wambiriirie guthie muthenya wa umuthi Ngai ni atuhete, oh my God, million 23 cia seconds, 23 million seconds, 846,400 million 23 ngiri magana manana ma mirongo ĩna na ithathatũ na magana mana 23 million 846,400 seconds. Ngai akaruthiriria agakuhe. Ladies and gentlemen, himwathani ndagika ĩno angĩaria na mũgambo ũria atĩrĩrĩ, uhete ngatho ndagika cigana thĩinĩ wa icio ngũhete 397,440. Uhete ngatho, uhete kiwe thĩinĩ wa indo iria ngũhete rĩ, thĩinĩ wa gũgũtuga kũrĩa ngũtugĩte rĩ, uhete ki. Dear ones, nĩtũmũhe ngatho, tucoke turute indo citũ tugerie Ngai na tumuhe tutungatĩre Ngai nacio, tucoke tuikare twendanĩte tondu aroigire ngamenya mũrĩ akwa muikara mwendanĩte, tucoke tuhoyagire bũrũri witũ thĩinĩ wa sekondi Ngai atuhete rĩ 23 million seconds 846,400 seconds. Ngai sekondi kinyete milioni 23. Woi tukahoya nari korwo mundu no oe sekondi nari 20 athaithanire bũrũri wa Kenya, nari korwo no oe that uge riu mwathani ndeithia tu ni njui no ngorwo hititie tondu ni hitagia no ndahoya unjigue ngiguthathaia tondu we nowe Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Twagutia mwathani. Thank you, Jesus. Oyathimu. Good morning.
Nĩ wandĩkĩra Wangũnjiri message gwa Kameme? Wĩtagwo Masi? Kana nyina wa Cikũ? Wanyandĩkĩra atĩa tondũ twĩ mĩtambo-inĩ? Nĩ ũthikĩrĩirie? Nĩ wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũringaga ciama na njĩra ciake? Nĩ kwĩ Ngai ũngĩgũcerera ndagĩka ĩno maithori makinya mũthia? Njĩra wanyandĩkĩra atĩa na thikĩrĩria wa Kameme igue? Warĩ na mũthuri agĩkua? Warĩ na mũthuri na agĩkua ũgĩtigwo na mwana ha? Nĩ ahĩtũkire thukuru? Ati B? Kosiko? Kosiko? Kũ aretĩtwo college kũ? Haya, rĩu wĩna cigana mbeca iria ũrenda tũgũteithie tũkuongerere? Atĩ kĩ? Waga kwaria ndũgũteithĩka nyina wa Cikũ. Waiga nyina wa Cikũ? Atĩ wendagia cai? Nĩ kũrĩ Ngai ũceragĩra atumia a ndigwa ĩ? Ngwethana na arata akwa tondũ ndĩ wa arata aingĩ. Na tondũ ti mwana ndaciarire ndĩretĩria rĩ. Kana ciakwa nĩgetha ndĩteithie rĩ. Wiki ĩno tũrore horo wa mwana waku nĩguo? Rĩu ũmenye Ngai nĩona na nĩona kĩrĩro gĩaku na atumia a ndigwa me moko-inĩ ma Ngai. Ndũkanemene nĩ gũkorwo nĩ wakuĩrĩirwo. Mwathani ena mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ wega? Ikara mĩtambo-inĩ nĩ ngũkũhũrĩra twaima studio. Sawa? Thengiũ mũno, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Thengiũ, na namba ĩyo ndũkũheana ĩyo wahũrĩrwo nayo. Twĩ sawa? Thengiũ. Jehova nĩ okaga agacerera andũ ake. Nĩ okaga akahe andũ ake kĩĩrĩgĩrĩro. Gũkorwo mũndũ okĩrĩte agathikĩrĩria ti gũte. Mũtumia wa ndigwa akĩrĩra nĩgetha mwana athome. Ũndũ ũcio nĩ wahinga ũmũthĩ. Wa Kameme kayũka mũingĩ mũthenya wa Sunday morning. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu. Nakuinua na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hutashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka Jehova, twakuheshimu, twagotea Mungu wa igũrũ na thĩ. Hakuna mwingine kama
hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu, umetukuka Jehova, twakuheshimu Mungu, hakuna mwingine kama wewe Mungu Jehova, umetukuka Baba yangu, hakuna mwingine kama wewe, nakuinua na kuabudu. Nasema hakuna mwingine kama wewe Baba yangu. Tukuri habil ndagika itare haraihu, ladies and gentlemen, tuthie na mbere. Ngai ahoparitaga na njira cia magegania, na ndakwira wambiririe kwira mwathani ene nie Ngai ni nie. Mutumia aroki ona ni ndikoe na ndimoe na ndinoria ne wako, by the way arokire gutuma message cia literaini gwa Kameme Kayuka mwingi, na korwo ni ndimoe ngorwo ndekogwo ni kumemenya ingikorwo itari qualified gutwika ndungata ya Ngai tondu ingikorwo ngihenania ingikorwo ngihenania korwo ndoka bangite maundu, then I don't qualify. Ingikorwo ngingata utugi wa Ngai unjeherere na niguo unduragia. No ndatangatha ndoiga ombi ucio Ngai ombire akiugaga reke kugie muthenya wa umuthi ni tutumburaga tunwe tukoiga reke kugia ngomgwa kwa mucii, reke kugie gia kurio, reke kugie rent gwakwa ni mwico wa mweri, reke kugie thayo gwakwa. Ambiriria ikuo guo Ngai ndungatagira ni arihaga, Ngai ndungatagira ni mukenu. Uyu mutumia na mwana wake kurihirwo nyumba ona ko ni mweri umwe kana iri, na mwana athie thukuru nigetha atige gutura ririkanaga mathiko kuria athikire muthuri wake, akona kuthurie muoyo mwana ni angithomaga. No tondu Ngai e muoyo ni kuri undu, ladies and gentlemen, murito kuri Ngai. Is there anything impossible with God? Gutire. Itigarĩtie ndagĩka 13 irũgame thaa 1. Kameme Kayuka mwingi makoragwo me mathuthuri magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba, ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere, ũkĩmenyithio nĩ Apps Agency. Oye, te hago tu baraña.
twabararia igoro ria nduriri ciothe na twigwatire irathimo ciĩranĩro cia Ngai Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Fresha magĩkũngũĩra mĩaka 60 ya Real Farm Freshness. Hũthĩra indo ithondeketwo na iria kuma Fresha Daily Brand. Mena Fresha Whole Milk, iria fresh 100%. Ciana nacio igakenera Yummy Real Fruit Yogurt. Wakinya nĩ ũrugi, mena Fresha Butter na Fresha Superfine Gin. Na rĩrĩa wanyota kwĩna maĩ ma Fresha Purified Water. Fresha Daily Brand, celebrating 60 years of Real Farm Freshness. Oigete ona twamwenda na ningĩ
the promises of God are yes and amen. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na nĩ ameni. And I'm akĩũria, Kaide, I don't understand. Bila, is it Bila Huid? I don't understand the language and I'm listening. Okay. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na nĩ ameni. Our sister Dr. Sarah K. The promises of God are yes and amen. Hallelujah. Rĩu no ũkenera mũbira thĩinĩ wa K24 ũrĩa harĩa ũrĩa ũtekũma kĩone bundles o mũthenya wa Jumamothi na Kiumia wĩrorera mũbira wa EPL, La Liga, Serie A ũtekũma kĩone bundles It's a brighter life with Ushindi. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Comparative